Mathaa-inĩ ma thaa kenda gũgĩũka gũkĩa ũmũthĩ nĩguo maĩ manjĩrĩirie kũharũrũka kuma irĩma-inĩ cia Kĩjabi marorete na mwena wa Maĩ Mahiũ kauntĩ-inĩ ya Nakuru. Itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kamuchira rĩrĩa rĩu rĩtigĩtwo rĩhana ta werũ nĩrĩo rĩkuire marũrũ ma maĩ maya, amu hinya ũrĩa maikũrũkire naguo uma mũiganu kũhata nyũmba na andũ marĩ toro. Mũrurumo mũnene wa maĩ makuĩte indo citiganĩte makĩringa mĩkuru na kũingĩra matũra-inĩ ma Maĩ Mahiũ nĩ iguĩkire, na aikari a Maĩ Mahiũ magĩũkĩra kĩroko nĩguo mathereirwo nĩ mbica ya marĩa maraire makĩhanĩka mathaa-inĩ ma nduma, na mĩhang'o ya gwethana na arĩa mangĩkorwo magũkuĩtwo nĩ maĩ yambĩrĩria o mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Sisi tumeshangaa kwa hii disaster ambayo imetokea, kwa sababu hatujaiona tena disaster kama hii. Hivi sasa leo hapa Maĩ Mahiũ tumepata disaster kubwa sana. This is a national disaster, kwamba Kijabi pale chini ilivunja, na wakati ilipovunja kitu saa 9 ya usiku imefanya madhara kubwa sana juu imefagia watu, imefagia mali, imefagia nini. Rũgano rũrĩa rũheanirwo nĩ aikari arĩa mambire gwĩkinyia mwaraho-inĩ ũyũ na kũgeria kũhonokia andũ nĩ rũgano rũrĩ na magigi, rwa tha na rwa kũmakania, makiuga atĩ andũ makũhatĩte marĩ nginya mĩtĩ igũrũ. Saa 10 za usiku tukiwa tumelala ndio tulisikia mgurumo mkubwa sana wa maji. Hiyo maji imeosha nyumba za watu walikuwa wamelala wamebebwa na hiyo maji watu wamebebwa, nyumba kubebwa, sasa watu wameachwa bila makao. Igo ndora mararĩ na kũrĩa rũgongo rĩ nĩo maraugaga mbuna arĩa angĩ tũgakiuma nja. Twauma nja rĩ wakora nĩ mũhoro ũkoniĩ maĩ rĩ we ũkora tondũ rĩu rĩ nona ndũngĩkĩmeterera. Rĩu ingiuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa mathirikĩte gũkũ tondũ ona nguo cia cukuru nĩ ithiĩte na andũ aingĩ matirĩ na nginya ona kĩndũ mangĩrĩa tondũ nginya matirĩ nĩ igĩire maĩ na nyũmba nyingĩ nĩ iria iratharirio nĩ maĩ macio. Mũndũrũme ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa magũtũra mataragĩria ũrĩa monire gĩkuũ na maitho, amu we ararĩ nyũmba maya mothe makĩhanĩka. Haha nĩ ndaraca-inĩ ya itũra rĩtagwo Georges, na mbathi ĩno ya Easy Coach ĩtigirie hanini ĩthererio nĩ mũiyũro, na ndereba wayo ũrĩa atwaranĩirie nake nĩonekanire gũkorwo arĩ mũmaku. Na mũkĩra wa ndaraca ĩno nĩho harĩ na mbica ya ũritũ ũrĩa uma na maĩ maya, amu nĩ maĩ mauma na ũhoti wa gũkua mĩtĩ mĩnene na indo ingĩ. Na ona ngari ĩno ĩthikĩtwo haha nĩ mũtondo wa ndoro ĩrĩa yuma na kĩguũ gĩkĩ ĩkĩheana mbica ya mũtino ũyũ ũrĩa ũkũhanaga. Maji silikuwa imefika juu ya ile miti ya ile pole. Mambo mengine ambayo ulijionea ni hizi miti unaona zimebebwa na maji. Miti imetoka huko juu mingi. Immediately kufungua mlango ya sitting room, munyu ikapomolewa nyuma na maji ikatufuata. Hapo kulikuwa na hii gas ikakuja imenisukuma nje. Nisukuma nje na mzee akajiokoa akarudi nyuma. Na nyumba ikaanza kubomoka akatoka. Watoto kusikia nimefungua na walikuwa next room nao wakafungua wakachukuliwa na maji. Maĩ maya magũthereraga na wariĩ wa nginyagia mita 100 na kũrerĩkana atĩ nĩ mauma na ũriku wa nginyagia futi 8, na ũguo mweke wa andũ kũhonoka uma mũkunderu mũno. Gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ andũ 45 nĩo magwĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte, makĩria ma andũ 100 nĩo makũgurarĩtio na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ ngũrani. Gũkũ gũgĩkwĩrwo atĩ andũ angĩ matanyihĩire 40 maya gũkorwo mathikĩtwo mũtondo-inĩ ũyũ. Kuma thaa kenda rĩ tũkorete andũ aingĩ mũno gũkũ, na rĩu ona kĩndũ kĩrĩa tũrahoya rĩ nĩ andũ arĩa magĩte gũkũ tuone ũrĩa mangĩteithio, angorwo nĩ mĩtĩ ĩno makwamĩte na gũkũ thĩ rĩ tũgerie kĩndũ kĩngĩtũrutĩra na gũkũ thĩ nĩgetha tũgerie andũ othe magakorwo monete kĩrĩa mũndũ areka, tondũ andũ aingĩ maraga andũ ao. Mbica ĩno ya mĩtĩ mĩnene ĩrũndĩtwo nĩ hinya wa maĩ nĩ ĩronania kũna atĩ mũiyũro ũrĩa ũragũmĩire itũra rĩa Maĩ Mahiũ nĩ ũregete mĩtheko, na ona gũtuĩka ngoro cia aikaria gũkũ citigĩtwo cinamĩte, nĩ marĩ na mwĩhoko atĩ mbura ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kura ndĩgũcũngĩrĩria mwaraho na hathara teno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ kauntĩ-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.